Gayoyo, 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 kori wa magegania tia. Gayoyo, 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 kori wa magegania tia. Lesson number 2. Job chapter 11. Ni lesson ile kwa yake tokiona. Gaino akiliga. Gaino magegania. Zufani alikia kwira Ayubu aramwaleria akera Ayubu Ngai kinyeni aliganirwo na mahĩtia maku agacoka akamwĩra Ngai akaga maũndũ manene maũndũ matangĩtarĩrĩka Ngai nĩ Ngai wĩngĩriga ndũngĩhota kũ-describe Ngai. In other words, Ayubu atĩrĩrĩ okorwo nĩ harĩ kĩndũ ũtagĩrĩirwo nĩ kũrush na nawe nĩ my brother na my sister nĩ ũhoro wa kũmenya atĩ Ngai no eke maũndũ mekĩriga. Ngai tu maũndũ marĩa ma kawaida marĩa tuonaga tarĩ ordinary. Ngai nĩ aringaga ciama nĩ wa ciama Ngai nĩ aringaga ciama nĩ ekaga maũndũ ũgatiga ũkĩrigagwo nĩ atĩ aramwĩra atĩ Ngai nĩ ekaga maũndũ marĩa ũtangĩhota gũtarĩrĩria. Ngai nĩ ekaga maũndũ marĩa ũtangĩhota kwenda aringaga ciama matu-inĩ na akaringa ciama gũkũ thĩ. No go through life no ndo kinyajiraga ciana ciakwa magamero korwo nĩ hari ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ prepared nĩ atĩ any time Ngai no aringe kĩama. No korwo wĩna situation ũrarora ũkarigwo mwathani hangĩhanĩka atĩa kũngĩhoteka atĩa ndũkanariganĩrwo Ngai nĩ aringaga ciama. Ugakorwo wĩna situation ona Zakaria no akũrire Ngai agakwĩra nĩ ngũringa kĩama ũkarigwo how possible. My brother, my sister, do situation yaku ihana atia kana circumstance yaku ihana atia no zovari thino ifukure Ayubu 11 nĩ arera Ayubu ndi kĩndũ riganĩrwo atĩ Ngai ũyũ ti Ngai wa maũndũ ma kawaida nĩ Ngai ũringaga ciama nĩ Ngai ũringaga ciama nĩ Ngai ũkaga rĩrĩa twakinya mũico witũ nĩ Ngai ũkaga when he is unexpected. Gayoyo, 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 gayoyo. God bless you. Hiyo ni lesson yetu ya Kelly wiki ino. Ngai akũrathime na asante sana. Gayoyo, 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 kori wa magegania.